Aya, o ta ũrĩa tũiga no tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kwarĩrĩria marĩa me thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na tũgũkorwo tũkĩrora maũndũ matiganĩte. IG Ngugi nĩwe tũgũthiĩ na mbere rĩu kũhinyia ndeto iria tũgũkoretwo tũkĩhutia o kahora nĩgetha tũtwarane ikinya gwa ikinya ona tũkĩmenye ũrĩa bũrũri ũyũ ũraikara. IG, nĩ twarora maũndũ maingĩ marĩa me thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya. Ũndũ ũrĩa twamba twagweta na tũiga nĩ tũkũtigĩra atuĩria nĩ ũhoro wĩgiĩ mũthuri ũyũ gwĩtwo Echesa. Ndaririkana tũkĩaria last week na Sam Kimani tũratheka tũroga cia Echesa reke tũtigĩre Kenoti. Na he hĩndĩ Echesa ramenya arĩ cabinet secretary wa sports arutwo akorwo nĩ ikio njari arũ nĩ majirie gũteta mũno kiuga atĩ president amũikia nja nĩ tondũ wa gũkorwo nĩ wa mũrengo ũrĩa wa deputy president. Na ningĩ andũ mamenyo one of the person akoragwo very patient the president Uhuru Kenyatta, na ningĩ president witũ nĩ mũndũ ũrĩa ũkoragwo na the most refined intelligence. Angĩenda kũmenya mĩgendere na mĩthiĩre ya mũndũ nĩ ũkoragwo akĩmenya na njĩra ya raithi mũno. Na njuge atĩrĩrĩ, is also a big shame even to him as a person, tondũ mũndũ wothe wanakorwo in such a position, especially a youth amakorwo mahana ta makorwo magĩthũkĩria a youth aitũ na arĩa makorwo makĩheo iturwa nene ta icio Bwana Njogu, tondũ agĩkorwo mũndũ ta ũyũ nĩ areita mũyuthi rĩ nĩ aheo gĩturwa kĩu all of a sudden nĩ abutwo. Wona abutwo nĩ anjia ningĩ kwĩingĩria maũndũ ma ungumania na maũndũ na maũndũ mararehera bũrũri ũngĩconoko, because scandal ĩno rĩ is a multi-billion scandal na ti ũhoro tu wa Kenya, nĩ ũndũ international, nĩ ũndũ involved nginya andũ ana kũrĩa mabũrũri ma nanja. Koguo reputation itũ nginya mabũrũri ma nakũrĩa nanja ũkarigwo atĩrĩrĩ kana investors arĩa mena nja rĩrĩa moka gũkũ rĩ magĩkoragwo na wasiwasi makauga atĩrĩ hina gũkũ Kenya rĩ bũrũri wa Kenya rĩ ithe tiguo ng'ania na ng'ania enda gũkonerwo. So is a very sad thing, na ngũhoya rũhonge rwa DCI move with speed nĩgetha everybody ũrĩa involved na scandal ĩno akorwo akĩoerwo makinya marĩa marĩngĩnie na kĩwatho Bwana Njogu, either mũndũ arĩ mũcemanio-inĩ ũcio, either arĩ convoy-inĩ ũcio Bwana Njogu, tondũ wakĩmenya mabarabara maitũ mothe thikũ ici mena CCTV camera na footage, gũtigakorwo na ũndũ ona ũrĩkũ ũgũkorwo ũkĩhithĩrĩrwo. Tondũ waigua scandal ĩno ya 40 billion mũngĩkorwo na mĩkora ta ĩno 10 bũrũri-inĩ wa Kenya, like quarter of your yearly budget nĩ wathira. Na Bwana Njogu billion 40 ti mbeca nini, that was like a fifth ya budget ĩrĩa Gĩbakĩ okire budget ya mbere ya Gĩbakĩ ĩrĩa athomire in 2002, because yarĩ ya billion 200 ma kĩndũ. Ũguo mũndũ arenda kuoya like a fifth ya budget ĩrĩa Gĩbakĩ oire thĩinĩ wa 2002. So it should be like a lesson. Now otorĩa ngugĩte hau gabere is something that is very painful, na mũndũ mothe ũkuruhanĩtie, because kũragĩtuĩka andũ aingĩ marakuruhanio nĩ obici-inĩ ya deputy president abatiĩ kũmenya atĩrĩ no wakirire andũ aya, because wame ũkĩingĩra obici o yothe nĩ ũkoragwo na clearance from even the security, tondũ waigua andũ aya maraheo VIP treatment ũguo mangĩgĩa gate ya mbere, na gate ya mbere nginya aruti ingĩ ya wĩra, if you are not the high rank ũingĩgia na gate ya annex na harĩa thutha, no aya maheirwo full VIP. Kwa nĩ ũndũ ũbatiĩ gũkorwo ũgĩtuĩrio wega, tondũ angĩkorwo nĩ maũndũ nĩ gwathiĩ na mbere ũmenye secretaries marĩ involved, ũmenye obici andũ protocol yarĩ involved na maũndũ maingĩ, tondũ arikana makiuga andũ aya makiuga atĩ nginya nĩ kwabangĩtwo ũrĩa megũkorwo magĩthiĩ kuona deputy president, no marauga atĩ Echesa ahũra thimũ rĩ gwatuĩkire deputy president engage somewhere else. So it's something that is very painful. Na njĩra deputy president, crack the whip. Agĩkorwo nĩ ma we ndũĩ nĩkĩ kĩrathiaga na mbere, crack the whip, etia video yo because obici-inĩ yaku, etia CCTV footage, wone nĩ amarĩ mũcemanio-inĩ ũcio. If you never had knowledge, even if ni personal assistant nake Bwana Njogu mabatiĩ gũkorwo arute statement uge atĩrĩ kuma ũmũthĩ nĩ ndarũgamia wĩra ng'ania nginya rĩrĩa ũthuthuria na ũtuĩria ũkarĩka. Gũtarĩrie tu ũkĩingĩra nĩ ũgũkora thigari cia uniform gate-inĩ. Yes. Nĩ ũgũcoka ũingĩre ũkore plain clothes. Yes. Nĩ ũgũtwarwo reception. Then wabici ya deputy president ngorofa ya kerĩ second floor. Yes. Ya mũgeka mũtune guothe. Ona aruti a wĩra arĩa ũtarendekana ndũngĩkinya thĩinĩ wa ngorofa ĩno. No Echesa nĩ arahotire gũkorwo akĩingĩra nginya kũu igũrũ onokorwo nĩ ndagĩka 23. Tũkĩrora ndeto ĩno
na nĩ ũkũririkana harĩ mũthuri na nĩ ndonire ngirwo agĩteta mũno wa gũthirwo mirioni 200 o nĩ mĩkora thĩinĩ wa wabici o hau wabici-inĩ ya deputy president annex Harambee Annex supply laptops. Nĩ ũkuona atĩ handũ ha deputy president gũkorwo although kũrĩ arĩa marakĩmũkĩrĩra rĩu maretagĩrĩra mone kaũndũ kau wa Orengo na Ngiru na mũndũ wĩtwo Wambũgũ atĩ no nginya korwo kĩehera, nĩ hagĩrĩirwo nĩ kũrorwo na gũthuthurio nĩkĩĩ kĩrathiĩ na mbere angĩkorwo hena mĩkora ĩingĩrĩte wabici yake. nä habatiä gå thuthurio Bwana Njogu, na nä kä o ndauga atä rä rä, you know, like in developed world bwana ta å yå nä å ndå mũiganu, hena ground sufficient nginya deputy president akorwo akiuga atä niä rä na nä ndamba kwä yeheria nginya ũthuthuria wĩkwo, tondũ nona kũndũ ta Japan rĩrĩa waigua atĩ anga kwĩna train fulani nĩ yakorwo nĩ eka accident yoraga andũ erĩ kana atatũ, igua minister uga atĩrĩrĩ niĩ nĩ nda resign. Kuo nĩ tondũ andũ acio nĩ makoragwo makuĩte a lot of political responsibility Bwana Njogu, na ũtingĩtuĩka atĩrĩrĩ atĩ ta rĩu mirioni 200 mũndũ ũrĩa wagũthirwo cia laptop Bwana Njogu rĩ, nĩ makinya marĩkũ even as a deputy president we mwene akinyũkirie, tondũ ĩyo nĩ obici yake. Bwana Njogu ũngĩkora atĩ gwaku kĩmwana gĩaku nĩ kĩrekire maũndũ matarĩ mega, wamba ũkĩhũra, ndwamba kuga atĩrĩrĩ reke thirikari yambe ĩtuĩrie, because there is a responsibility as a father as a head of that family. Bwana deputy president nĩ abatiĩ kũmenya nĩ abatiĩ gũ come out very clear, nĩ tondũ ĩyo ti obici o yothe, ona gũkũ kwanyu Bwana Njogu na no station, this is not a government facility. Harĩa thĩ ngĩũka nĩ njũragio na nĩ nyandĩkithagia, na gũkũ kwana Bwana Njogu rĩ, ona we na anybody else mũruti wothe wa wĩra hena biometrics ciaku cioyagwo. The same thing na official deputy president, nginya aruti othe a wĩra kũu magĩthi kũu nĩ makoragwo na biometrics ciao, atĩ nĩ waingĩra nĩ wa sign in, nĩ waingĩra na wauma rĩ nĩ wa sign out, meaning andũ aya nginya maki access nginya VIP lift nĩ ũndũ warĩ very much programmed, na andũ othe arĩa high end marĩ kũu nĩ makorwo makĩmenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, because no igua andũ aya rĩ mabacitĩtwo, gũtirĩ handũ makinyaga makarũgamio kana magakuĩcionwo, everywhere maingĩraga mathiĩte because nĩ ũndũ wabangĩtwo wega, na ngwĩciria andũ makaheo brief kũrathiĩ. Njuge atĩrĩ it's so painful Bwana Njogu atĩ ũndũ ta ũyũ na this magnitude no rona kwina andũ marageria kũingĩria siasa, ũbatiĩ gũkorwo in a very straightforward manner, andũ matige kwegemea, matige kũrora ũndũ ũyũ rĩ tarĩ siasa ũrahũrwo, because even the deputy president himself nĩ acknowledge akauga mũcemanio nĩ nĩ wekirwo ndeka 23. The issue is angĩkorwo nĩ wekirwo rĩ, andũ mabatiĩ gũtake a back seat, we condemn this thing, nginya obici yake ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩkondem maũndũ maya, mwena ũyũ ũngĩ wa maetakieleweka na andũ a ODM mabatiĩ nginya gũkondem maũndũ maya, because ni hena ũndũ Bwana Njogu niĩ ngoretwo ngĩhoya mũno thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya ũkahappen, atĩ rĩrĩa ũru ũgakorwo ũkĩonekana Bwana Njogu, mũndũ akamba kuga atĩrĩ no ũyũ supportaga ũũ, because ũcio nĩguo thĩna witũ in Kenya, in the current country we are living in, atĩ niĩ ngũgĩa IG ingĩnyitwo na ihĩtia, andũ matanamba gũkondem ihĩtia rĩu mamba kũra atĩ kũnialize makauga atĩrĩ no ũyũ supportaga ũũ, no ũtasupportaga. Kuguo ukona Kenyans, na that's one of the things in BBI tukorwo na nginya na national ethos, ati maundu maria inyu a Kenya tungimenyerwo nayo na tweheretie tũrimũ tũtũ tũingĩ tukoragwo natuo na gukorwo tarĩ max, ati mundu eka ũru na nĩ witũ ucio nĩ wega, no mundu ũngĩ eka wega na tiwa na nĩ supportaga ukona tarĩ ũru. So I hope nĩ tũkinya handũ as Kenyans we mature up na ũndũ waumĩra rĩ tukahota kũrora in a very objective manner, tutekũrora siasa, tutekũrora ũkabira na maundu maria mangĩ mothe no rata. Echesa ndonire TV nĩ Friday akiuga atĩ nĩ siasa nginya ngĩtheka maũndũ maya, no nĩ ũrona mũndũ nĩ mũcoro ũrabangĩtwo na njĩra nene makĩria, na ta ũrĩa deputy aroiga no nginya gũkorwo nginya kũrĩa department ya defense nĩ kwarĩ na andũ makĩrĩ kuo, mũndũ ũrathiĩ nginya Poland na agafacilitĩtwo wega mũno, na nĩ wamenya Bwana Njogu nginya harĩa DOD ona ngari yaku ĩngĩthũkĩra hau ũmbanagĩrwo ihenya mũno nyamũ ĩyo yeherio. You know, nĩ ho batiĩ gũkũyũria atĩrĩ Bwana Njogu, imagine Department of Defense atĩ kwĩna andũ ta nĩ mekũhota gũkorwo magĩkonerwo nginya kũu thĩinĩ na mũndũ agoka. You know, these people must be very serious and very senior, tondũ Bwana Njogu one ndũngĩkĩra full military attire no nĩ ũraheo nginya escort ya military if you are just a nobody, meaning hena either he mũndũ komete wĩra-inĩ wake kũrĩa thĩinĩ wa Department of Defense, kana the high
the senior officials marĩ thĩinĩ wa mũbango ũyũ, na bũrũri ũngĩthũka mũno tarĩ gũkorwo kwĩna gĩthagathago, andũ arĩa mangĩoya bũrũri ũyũ nĩ department ya defense, jeshi na kĩ, but kũngĩkorwo atĩ kwĩna wrong element thĩinĩ wao, nĩ ũkũrigwo atĩrĩrĩ, nĩ hihi rĩ, how safe are we, how secure are we? Tondũ angĩkorwo mũndũ no angĩkorwo arĩa mehokeirwo na ũgitĩri rĩ, no mahane ta marenda gũthaka na bũrũri wa Kenya, stability ya Kenya, because ũhoro wĩgiĩ Mathare ta Bwana Njogu ũrĩa ngũgweteire hau gabere, ti ũhoro ũbatiĩ kuoywo na itherũ. Hihi ũkarigwo atĩrĩ, andũ aya rĩ, no ito-inĩ ciũke cimagũre na mbeca, mone mbeca, metĩkirie maũndũ fulani na fulani mathiĩ na mbere, tondũ angĩkorwo mũndũ nĩegwĩtĩkiria Bwana Njogu ungumania wĩkĩrwo obici-inĩ yake, meaning gũtirĩ ũndũ o wothe atangĩtĩkĩria, tondũ kũronania aigĩte mbeca mbere gũkĩra bũrũri wa Kenya na wĩra ũrĩa we mwene aheirwo, tondũ andũ aya nĩ matĩkaga another of office. Ũyũ ti wĩra o wothe, nĩ matĩkaga another of office kũgitĩra bũrũri wa Kenya na kũ-ensure atĩ wĩra ũrĩa mararuta integrity. Koguo hena mũndũ violated his other office na nĩ mabatiĩ kuoyerwo ikinya na mathiĩ. So tũtikwenda kuga atĩ ũndũ ũyũ ũgũthira na media Bwana Njogu, kana ũgũthira tu na Echesa, tondũ ici Echesa nĩwe tũkĩũĩ. Nĩ tũbatiĩ DCI nĩ mabatiĩ gũkorwo unearth mũndũ ũyũ rĩ, General Juma ũyũ rĩ, General Juma ũyũ no CCTV footage ihana atĩa, na rĩrĩ mĩcemanio ĩkĩirwo Poland rĩ, can we get the CCTV footage cia kũu, arĩa maumĩte gũkũ Kenya rĩ, maumĩte Kenya mafacitĩtwo no, because angĩkorwo mathiaga as government representatives, meaning ona kũrĩa marĩcĩvirwo in that stature, no wabangĩte mũcoro ũyũ wothe, mĩcemanio yekagĩrwo kũ, angĩkorwo hena contacts mexire kũrĩa ta business icio card rĩ, ciandĩkĩtwo business card icio rĩ, ndũrũ atũmĩte details icio, because you can trace printĩirwo kũ. Maũndũ ta macio mothe mabatiĩ gũkorwo magĩthiĩ na mbere. And then another thing, million icio 11.5 million icio cia facilitation cia mbere ciikio Echesa ikĩrio rĩ, mbeca icio rĩ ciaumire kũ, na cia now magayanire mbeca icio. Koguo nĩ ũndũ tũgũkorwo tũ expect DCI makorwo makĩruta wĩra na kinyi mũno, and then magerie nao gũkorwo magĩci loopholes, gũtigakorwo nao atĩrĩrĩ mũndũ nĩekwĩrwo atĩ tondũ mbeca ici ciarĩ birioni 40 na nĩ mũkuho na kĩ rĩu rĩ ũrenda atĩ ũhoro wa cira ũyũ. Koguo DCI nake Kĩnũti nake rĩu nĩabatiĩ gũkorwo agĩkate screw, agĩtighten screw ciake, nĩgetha ĩkorwo cira haha hena cira ũthiĩ mbere, na wathiĩ mbere rĩ nĩtũkuona results. Tondũ nĩtũnogetio Bwana Njogu, tũkona headline ta ici, very witty headlines, no after some time cira wathi kũrĩa igoti-inĩ rĩ, ũgakora gũtirĩ na sufficient evidence, kana kuna lot of delays, ũgakora cira ta ũyũ rĩ ũngĩrahũthĩirwo gũ set the record straight, na kuonania na ta kĩonereria kĩa aruti othe a wĩra a thirikari ya Kenya, atĩ mũndũ aheo wĩra kwanyitĩkana nĩ ungumania, akauga atĩ nĩwona ng'ania nĩarohirwo. No, but we don't have such cases in Kenya. Cira ũthiaga kũu gathimia Kenya, after that ũkaigua cira nĩwakua because of lack of sufficient evidence. Koguo Bwana DCI arute wĩra wake mena DPP, nĩgetha cira wathi kũrĩa makorwo na evidence njiganu ya kũigũra andũ athitanga na to bring to conviction. Kĩrĩa ndũnona ta nake Charity Ngilu ahiũha mũno kuga mũndũ gwĩtwo deputy resign, mũndũ gwĩtwo Ngũnjiri wa Mbũgũ, mũndũ gwĩtwo Orengo, ũcio ndũrona ta maingĩria nao kabara kanini gake ũtete. One, I think of course ni wanasiasa wana mũhunjaragia ũhoro wa Biblia, wanasiasa na nginya tũkametĩkagia rĩmwe ũhoro wa kũra siasa, but I would say this, niĩ ndĩkoni deputy president nĩ ingĩracokeria Ngilu ndĩmwĩre ũũ, I will resign if I'm found guilty. I think eyo neo assurance mũruta deputy president abatiĩ gũkorwo akĩheana atĩ no resign, na uge niĩ nĩ ngũ-resign ta deputy president of the Republic of Kenya angĩkorwo DCI nĩmekuonania atĩrĩ nĩ ndarĩ na knowledge ũhoro ũyũ, nĩ ndamenyaga ũrĩa kũrathiĩ na mbere, kana nĩ ndarĩ beneficiary, kana nĩngĩarĩ beneficiary wa maũndũ maya marathiĩ na mbere. Nĩkĩo ndauga deputy president nĩabatiĩ gũkama very clear, nĩ tondũ gũtingĩkorwo atĩ time and time again ugakora ati aruti ake a wira na ofisi yake nĩ rakurunia na maũndũ ma ungumania, na we ndaratĩki ikinya, tondũ ti andũ othe mekũmbwa na Njogu mandĩkĩtwo nĩ thirikari atĩ mauge atĩ no ndafuta mũndũ na tini ndingĩmwandĩkĩte nĩ ngwĩka atĩ nĩ ngũtwara igoti-inĩ na ngorwo ngĩingĩria mathĩna-inĩ. Hena aruti ake a wĩra, because ngathĩti ndathomire kauga his close aides, na aides nĩ andũ arĩa we mwene akoretwo akĩhaya
tondu in his office hena andu akoretwo akihaya as an individual, na andu acio ni abatie gukinyira ikinya ugi ati no weri ona uthuri utariikite ri ni wanagwetwo haha na akama public ugi ati ng'ania kuma umuthi ti aruti a wira a office yakwa ndamwarugamia nginya ria uthuri ukarika. No nie ndona deputy president oete kinya tariu, which something for me is something that is not assuring, na ti undu ingiuga ati ni ronania bica njega, because Kenyans they are very angry because mabilioni ma mbeca bwana Njogu 40 billion ni mbeca nyingi ukiria twake nacio Thika Road na magefa kiaturi aganago na Thika Road. Koguo 40 billion ni Thika Road ngima irathii na mundu umwe, which is something that is very witty, ati ukire muthenya umwe ukore Thika Road ndiri kuo. Ni ukwona ta deputy president ekwenda ribaribe andu aria mundu anyitwo na kaundu araguthuka kuri we abutwo kawira kana akorwo handu haceke aroiga ndirekogo nyu ndo support yakwa kuri deputy president. Ni afatie riu kuga atiriri cigana to riu ihuriri bwana Njogu rigutenguo to riria riu gatwika ati onake admit ni mandu ane mokire office yakwa ni afatie kuria andu acio atiriri ng'ania tondu guku ni kuri system uri what happened ati ni wetikiririe andu amoke ni wamenyaga maundu maria meka. Koguo aikono wa facilitate nginya board meeting iyo weri out rugama nginya riria uthuthio gathie na mbere. No aikorwo egwikara uguo agikiraga akana tenda nginya question kuria kungi mathire na ki meaning aikorwo that statement na tweet ira rekire iranania atiriri kugikinya atiriri ati andu othe buri wa Kenya ni magana ona office yake no yagane to niguo mareka, but it should not be that way. We have to ukorwo ati ni ura set the bar ati andu aria othe kuria kungi guothe ona magiko matirarumira watho na mitaratara makirigucio na ungumania office yake ndina maundu macio ta maungumania, na tondu ena itanya gugatuika president wa bũrũri wa Kenya na undu uria akoragwo akiukiswo muno ni ungumania. He has a golden chance ati mundu wothe wanyitanio na kaungumania bwana Njogu ni ingatwo muno. Na ndimwire atiriri Kenyans he Kenyans utagecirie ati ni ugakinya handu ati mundu ta minister ukorwo ni afutwo wina ni tondu wa ungumania amwe like one of my friend he deugi ati he rather better die than resign. No ni tukinyite ukona democracy ya Kenya ni irakura na Kenyans magakorwo makipressurize maundu maya ati thiku ici wanitwo na ungumania nginya we governor ni uko impeachwo. Tumere deputy president, now is a high time you set the standard. If I were the deputy president bwana Njogu ni ndirakizo na corruption, I would set the bar so high ati mundu wothe ukinyitikana na ungumania wewija. Actually I would have my own intelligence kuma office-ini andu marandijira ati kurathie na ningi kauthuthuria wako ati nginya DCI matahithukitie maundu maya ngakorwo ndatigithia mundu wira inyu mugiuka na media cianyu kuga atiriri ati office ya Ngugi IG ri nirari na ungumania na ng'ania ari involved garugama gauga atiriri I knew this nikio ndamurugamirie wira tondu ko bwana Njogu deputy president amete kaundu ta gaka arafu igwe ni afuta maybe personal assistant wake wira andu security yake ni marugamia wira nyamwe no ri it will not be a shocker yonania atiri ona Kenya nafo na knowledge hau gabere na ni arahura na ungumania. Na andu aria othe makoretwo makihura deputy president aingi yao makoretwo makimwira atiriri weri you are not dukoretwo in forefront na dukoretwo kinyitania na president kurana na ungumania. Koguo afatie gukorwo anyitanire akafatie gukorwo akionania atiriri ni ara support president ahurani wa ungumania to riria othe waigua ati president ni ari horo wa ungumania andu amwe na wake mauga atiriri ti ungumania ni munene witu rahurwo. So he has a time to clean himself. Ndamuonire mbena Musalia Mudavadi ni urona ta mangiguana uhoro-ini wegie 2022. One, in politics gutikoragwo na permanent enemy kana permanent friends tondu agikorwo he andu manetana mirura ni Kalonzo na Raila ona Raila ni omina ritwa watermelon na makihitania muno nginya Raila prime minister na Kalonzo vice president matiakorwo to makiguana na kuringana uria mathi na kuringana uria matoranaga bwana Njogu gutia alikuwa niria ati siasa matiri thoni na ni mariganagirwo muno na ihenya angikorwo interest ciao ni iramari. Koguo mundu ta Musalia Mudavadi ri no maiguane na deputy president. But another thing, the catchy thing, arahe Musalia ki aiko Musalia digwisha no egete kinini gukira deputy president the current setup aiko tigusha johoro wa referendum na angenegera Musalia bwana Njogu ri na wagikuyu ri
Mount Kenya region ri mekuheo ki. So he's in a catch 22 situation between a rock and a hard place to do any decision area bwana Ruto yukorwa akimake ni gukorwo na a lot of repercussion, na nikio njugaga atiri ni kon deputy president ici ni no gusupport BBI tondu expand executive ni ne ukona choices nyingi, no as it stands gitikiria kinene tu powerful angĩneana no kimwe kia deputy president ndangĩhota gũkorwo atĩ nĩera Mount Kenya nĩ ekũmahe deputy president, nĩera Mudavadi nĩekũmahe deputy president, nĩathi Kambĩ nĩaria na Kalonzo, kana nĩathi Coast nĩaria na mũndũ ta Joho na acio angĩ. Koguo is a very interesting time. There are very interesting times ahead, na Kenyans makorwo open, na ũndũ nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩmenya atĩrĩrĩ, let us not take politics personal, ati ni ukuhitania na brother yaku na mundu uri ungi ni tondu wa siasa, tondu wana siasa urahurwa ni tondu wao rucio kamona hamwe na ni gwakorwo na thoni muno. Koguo andu ni matie guthi extreme. Let us agree to disagree in a very mature way, na maundu maria mo tuko bwana Njogu turora iro, especially young people, tufati gukorwo ati ona tukiagi maundu maria turagi tutinde gu create enmity, tondu ucio ni ugabatara brother ucio na sister ucio uraikia na sister ucio mwenda nginya gukorwo ta mungirwa bwana Njogu, tondu ni gukinyete hau kaigua nginya andu ni mathi mishamanio-ini, thutha wa mishamanio makiuma hau nja ni maja gwikaniria ciugo mahana ta kwenda kunyitana mashati, na manyitana mashati tondu wana siasa, mwana siasa atakui, mwana siasa utari wa mugeithia, mwana siasa atari aguteithia no ndu wothe. Ugo ni even ni change even kwi my fellow youths, ona tukirutaga siasa ona uko wina murugamo uria winaguo, don't go extreme. Good. Aje, thank you so much. Asante sana. Ni gatha muno watutariria ndeto ici nginya cia Echesa. Thank you and God bless you. God bless you too. Na ugie na muthenya mwega. Thank you muno. Thutha wa kahinda gatari haraihu ni tugukorwo tukiaraniria na